Spika wa bunge ya bũrũri Justin Mũturi nĩ athiĩte na mbere na mĩcemanio yake ya kĩũteti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmatha ũnyiti mbaru wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na gĩkundi kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Mũturi nĩ okĩrĩire atongoria arĩa makoretwo makĩmathing'ĩrĩria gũbunja ciama ciao cia kĩũteti na kũingĩra kĩama-inĩ kĩmwe mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, akiuga gwĩka ũguo angĩkorwo arĩ gũcokia kara harĩa marũmĩirwo kũrũmĩrĩra kũhagũka gwa kĩama kĩa Jubilee. Mũndũ ũmwe ũcio akanjĩra niĩ ndiraga mũno kĩrĩa gĩatũmire etĩkĩre kũbunja kĩama gĩake. Ajoini ĩno mareta nyũmba nene tondũ ugaga ũmũthĩ ũyũ erũmaga kara na rĩu ũmũthĩ ũroka tũbunja ciama icio ingĩ ciothe nyamũtĩ arenda tũingĩre harĩa we aingĩrire mũtego ũrĩa aingĩririo 2016 nĩguo arenda tũingĩre. Mũturi ningĩ nĩ ahũthĩrĩte mweke ũyũ gũkĩrĩra mĩario ya mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed kiumia kĩhĩtũku, akiuga mĩario ta ĩyo nĩ yagĩrĩire gũcungwo na njĩra nene kuona yo ya gũcũngĩrĩria njĩtũkano gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. And it's time. It's time, Chairman. It's time. If you tuwalelia doito. Atumere tafadhali. Let us be in our own house. Nikio tuli haha thuri na atumia na wende tuguthikiriria speaker na watutuma tuguthi na ndumiriri njega. Ni ndirokire gukona gitio kia mheshimiwa Beth na tumite kuria kieni gwa kanini kega ndirakiona kanini kigore areka ona ithuĩ njamba cia kieni. Hĩndĩ ya mũcemanio Mũturi nĩ arathingatire mũingĩ wa Nyĩrĩ gũkamũnyita mbaru harĩ kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa atongoria arĩa anene hamwe na MCA wa gũthukio Wanjikũ Francis mamwĩrĩire gwĩcũrania. Andũ aya othe wĩna ũhaha nĩ ahũri biacara. Waivona ngĩkwĩra mũthenya ahingũra biacara yake thaa 2 acemanagia na andũ aigana kuma kona ciothe cia Nyĩrĩ, macemanagia na andũ aingĩ mũno. So tũngĩbanga andũ aya ona ũgĩthondeka kalenda ciaku mathiĩ macurie matuka-inĩ mao, mathiĩ macurie ona kono golf club, mũndũ wothe nĩ arokaga akamenya speaker wa bunge Justin Mũturi nĩ okire na agĩcemania na andũ a Nyĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, Nditagwo Mwaura, Wagunya.